Thito-ini cia mucere mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo makonia ma mucere mathiete ona mbere na gukomanira kuona ati mucere nduri uragurwo na arimi metereire marihwo mweri-ini ukite. Na kuringana na arimi a mweri-ini wa 11 mwaka-ini muhituku niguo matwarire mucere thito-ini ici thutha wao kugetha no nginyagia umuthe mucere wa urio thito-ini ici. Mucere ucio meigite kuria iria-ini macokie Mwambatha macokie kuria marutite na merio yao tutikuwenda Mwea ona riu tumarive mucere turendirio kuma December ni undu wa mucere ucio tondu mucere tutingera wa guthie tuga mucere itu twambe twendie macoke tugurirwe. Arimi amaugite ati thirikari ikoretwo ikimakungia wana na njira ya kurehe mucere wa raithi kuma nja wa bururi na mucere wa guku bururi-ini uria thito na nduri uragurwo. Na uma ni ati mucere ngunia mucere kumiruta baria yakethero kumitwara mucii ibuthagira ciringi 500 ugikorwo wina ngonia kibau ikamathabuo ni mbia cigana. Riu uma ni ati ithuĩ turauga atiriri undu uyu ukinyire nginya president giti-ini na ni wega kuga atiriri ithuĩ ni tutĩĩte tandu ma Mwea president witu tondu ithuĩ twamuthurire ona aria mangi makiaragia mararia ithuĩ ni tumu. Ni undu uria urakaritie atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga magitongorio ni seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango oro hamwe na MC wa Baragwe David Mathenge makienda thirikari gwika mituki na niguo kuruta murimi thina-ini uria arikite. Nienda gukwira deputy president Kithure Kindiki guku Kirinyaga urari uratigire aikaria Mwea makigieka na mucara wa mathito ni undu wa mucere umire na nja. Koguo no ngurie undu wa mbere uria ungika ni kwamba kugura mucere guothe wa mathito niketha murimi wa Kirinyaga atige kwanangu na kuretera mucere wa kuma na nja agakoragwo na mbei ya kuruta kilo ya mucere ndangiona kuma ku urimi wake. Maugite ati ni ugwati gukorwo na mucere wa nja hindi wa guku bururi-ini ndurona thoko makiuga ati thirikari ni iratirika arimi kaunti-ini ino ya Kirinyaga. Na ndu amwe ni arakaru tondu gutina undu muramekira mbei ya mucere ni gwire na inyuĩ muratwira maguta mena mathina no mucere wa Pakistan kuma kuria mabururi manja gutina thina ona gutina mbara ni murabota guturetera une benya nigu muthukie mbei cia andu ma Mwea twe andu arakaru na mirima ingi no gukirokire. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.